Hindi ya kuruguria mitambo ya kiriu hari utungata wa ugima wa mwiri mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, mihang'o ino igitongorio ni gavana Anne Waiguru uria uhinyiriirie andu kwiyandikithia mubango-ini wa utungata wa ugima wa mwiri wa SHA. We have some budget. Kuringana na gavana Waiguru, mubango wa urigitani wa SHA ni uraruta wira na akenya aria meyandikithitie ni maramukira motungata. SHA ni iraruta wira na turenda andu othe a Kirinyaga meke atia ithuĩ tũtigũtinda mwena wa siasa, andu matindaga makiaria mendaga kuona kindu giguthuka matinde kuu makiina. Ithuĩ twaigua itiraruta wira irandeithia atia okorwo ndiraruta wira niĩ thuritwo ni andu a Kirinyaga ndimarutire ki. Koguo ndona hena handu ina problem tukaingira kuo tugateithania tumithondeke irute wira niguo andu aitu meke atia mateithike. Waiguru augite hari mieri iri mihituku kaunti ya Kirinyaga irabatara ciringi milioni 103 kuma kuri ruhonge rwa SHA na nirikitie kwamukira ciringi milioni 75 iria makoretwo makirigitana nacio. 75 million shillings already neigirite facilities cia Kirinyaga county. Kwoguo SHA ni iraruta wira na turenda andu othe a Kirinyaga meke atia ithuĩ tũtigũtinda mwena wa siasa, andu matindaga makiaria mendaga kuona kindu giguthuka matinde kuu makiina. Ihinda riu niokireirie atongoria marahura uteti na mubango uyu akiuga maraheana ndeto itari cia ma na maundu ma siasa tumeherie muno makiria na ugima wa mwiri. Ana magenda guka wetha kura 2027 tugacemania na inyuĩ kiwanja gutire kundu ndirathie. Kwina andu mareciria gwe kundu ndirathie niĩ mwandora ndirakuona ta ndirathie kundu gutire kundu ndireka atia tugukorwo guku tukinyitirira ground ino na kuria thirikari iraruta wira tukuga thirikari ni reka atia mau mangi ni tukaria hindi ya siasa. Mutari wa mutongoria wa bũrũri Moses Kuria uria uma igongona-ini riri niokire mathibitari ma andu kiumbe na makanitha ni kuregana na mubango wa SHA, akiuga ithenya riri ni riyukitio ni mathibitari ma thirikari na ni maramukira mbeca cia SHA. Everybody who is in the business of delivering healthcare in Kirinyaga County is just to ask you to keep your eyes on the ball and to ignore all the noises happening there. I'm sure a governor and the political team uko na timu yako ya makelele. People to respond to all those issues, to people to worry about it. For us, I want us to really be focused from now until the end of digitization. And why so? Why so? Because I know once we finish digitization, all these problems will come to an end. Hari mubango wa gutwara motungata ma urigitani mitambo-ini ya kiriu, akenya matire kuanaga na maratathi megie ndumĩrĩri ciao cia ũgima wa mwĩrĩ magĩthiĩ mathibitari-ini. Mubango ũrĩa ũkinya nĩ thibitari munene wa Kiruguya. Waiguru akiuga marongoirie gũtambia kũrĩ mathibitari ma level 3 na level 4. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.